Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na mĩbango ya gũtambĩria Kenya thitima matũũra-inĩ maingĩ guothe bũrũri-inĩ. Aikari a matũũra ma mĩgĩo-inĩ arĩa makoretwo magĩtangĩka nduma-inĩ kwa ihinda iraya, rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa kamweneni ga kuona ũtheri gũkinya itũũra-inĩ rĩrĩ. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ akiuga atĩ aikari nĩ magwĩkĩrĩrwo thitima ici na thogora wa thĩ, na nĩ ũndũ ũrĩa ũkũrehe ũthii wa na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu at least nĩ mũronire kinya barabara nĩ tũrambĩrĩrie kũthondeka, nĩ mũronire contractor ground, na nĩ tũrendirie contractor magĩaka barabara icio. Make sure atĩ andũ a moko moya kũndũ kũu, andũ a wabici yako nĩ mekorwo magĩũka kũu nĩgetha tũhakikishe atĩ andũ arĩa a moko moyo nĩ matũũra mau. Aikari maugĩte atĩ thutha wa kuona rori ĩkuĩte itingĩ cia gũtambia thitima gwĩkinya itũũra-inĩ rĩrĩ, arĩ kĩonereria gĩa kamweneni ka mwĩhoko na atĩ ũtheri wa itũũra rĩrĩ nĩ ũgũkinya. Tuona ndariri cia thitima ikĩngĩ nĩ twaciona nĩ cioka, na nĩ cioka abakanitha-inĩ wa Catholic Mũkindũri, koguo twĩna ngatho nyingĩ mũno ta aikari a mĩgĩo-inĩ. Rĩu mwana ũcio kĩroko athi cukuru atemũikuo mwaki ũrakoragwo thĩna mũtheri, ũgakora mwana ũrĩa nĩ acokire mathomo-inĩ make na thutha, no rĩu nĩ tũrona ciana citũ nĩ gũ-perform wega nginya mathukuru-inĩ marĩ gũkorwo twagĩa ũtheri ũyũ wa thitima. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ makoretwo maikarĩte nduma-inĩ kwa ihinda iraya kumana na wagi wa thitima, no rĩu maugĩte atĩ makoretwo makĩhũthĩra tawa cia tandĩka nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Matũrĩte matũmagĩra gatawa karĩa getagwo tandĩka, nĩguo getagwo in the local language, na rĩu nĩ mekuma bau tũmanengere thitima mabote gwakanagia thitima. No rĩu kũrehwo gwa itingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ arĩ kĩonereria atĩ aikari nĩ megũkũrwo ũkombo-inĩ wa nduma, makiuga atĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ ũmwe ũrĩa metereire kwa ihinda iraya. Nĩtũkenete nĩ ũndũ wa thirikari itũ, ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa gũtũririkana makĩria mahinda-inĩ maya tũrĩ. Thabarĩ ĩno ya ciringi mirioni 7.5 ĩkũguna mĩciĩ ĩtanyihĩire 200, na kwa ihinda rĩrĩ aikari matirĩtumaga thabarĩ nginyagia matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie gwetha mwaki wa thitima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma mĩgĩo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni Wathuku.